Simon Njuguna Kimani. Thutha wa kwĩhĩtithio ta atongoria erũ a ngwatanĩro ya arutwo a college na university arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria aya meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari, ikundi cia andũ kĩũmbe hamwe na atongoria arĩa athure nĩguo gũkinyanĩria mabataro ma arutwo aya. Makĩaria keheri-inĩ ka mĩhang'o ĩno ya kwĩhĩtithio ĩrĩa ĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa PCEA Ol Kalou, atongoria aya hamwe nao Simon Njuguna na Sassy Mugure maugĩte kũrĩ na arutwo aingĩ magũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani na rĩu mekuoya ithenya rĩu kũmatetera. Thutha rĩu ũguo twehĩtithio twaingĩra wabici nĩ twapromicĩte arutwo aya aitũ nĩ tũkorwo na thĩna na arutwo aingĩ nĩ magaga mbeca cia gũthiĩ gũthoma school fees, nĩ hakoragwo hena problem na o rĩngĩ marĩkia gũthoma nĩ tũkoragwo na thĩna wa kuona internships na job opportunities. Rĩu ithuĩ ta atongoria na arutwo aya maratũthurire nĩ tũrĩnyitanaga tũgathiĩ obici icio tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ kũrĩ job opportunities, no ithuĩ nĩ tũkũnyitana tũtindĩke nĩgetha tũnengerwo those opportunities. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩama kĩa arutwo othe na tũngĩenda atongoria othe makorwo magĩũka na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩrĩra na tondũ hena maũndũ macio mothe tũkoretwo tũkĩrĩra arutwo rĩrĩa tũrahoyaga kura. Maũndũ macio tũtingĩhota ithuĩ tũrĩ aika tũtarĩ na atongoria acio. Ũhoro-inĩ wa gender nĩ tũkũhota nĩ tũkũgeria kwetha everyone ũrĩa ũngĩhota gũsupport the student body na the girl child, na ti girl child bado peke yake na pia the boy child na andũ arĩa mena disabilities ona bado nĩ tũkũhota kũma-reach through this association na all other stakeholders arĩa tũngĩrehe on board. Morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmateithĩrĩria gũkinyĩrwo nĩ basarĩ na mĩeke ya mawĩra nĩguo mahote kũgunĩka. Oho maugĩte nĩ megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhinyĩrĩria andũ ethĩ kũhũranĩra mĩeke yao ithenya-inĩ rĩa gweterera gũteithio. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Ol Kalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.